Ũyũ tũgĩcokereria tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa mathukuru. Twĩna Mũthoni Ouko na mũndũ wanjĩra atĩ ũngĩhika rĩngĩ ũngĩhikio no Mũjaruo, ũngĩhikio no Ouko. Ndĩ. Andũ a maku. Acio ndi tondũ nĩ mũndũ nditambũrĩte Ũjaruo kana Ũgĩkũyũ kana kĩ, ndambũrĩte mũndũ. Ningĩ twĩna Milka wa Ndũng'ũ, nake nĩ mũtaarani, na hamwe na Carrington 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 Heho, nĩ mũrutani, nĩ mũrutwo thĩinĩ wa University ya Nairobi na ũreka engineering. Ya andũ maroria kana wĩna mũndũ na gũkũ haro ĩrĩa ndĩrahũrwo haha nene no maroria kũhana atĩa. Ndũkũmahe namba. Mũthenya wa mũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa mathukuru maitũ, na tũkoiga policy tũrwo ĩkuo, no nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na mĩario ya bũrũri ya kuona mathĩna nĩ mathira. Reke tũgĩthiĩ harĩ tugaga kĩmũrĩti gitũ nĩ kĩa arĩa makoragwo ndĩrerio, arĩa matũthikagĩrĩria na arĩa matwĩroragĩra. Hi Nderitu, geithia ageni acio mũno. Mũtumia ũcio nĩ anjaya angĩkorwo Njaruo nĩcio ithiagĩra atumia ao thoko, rĩu tũgwethana na Njaruo itũhikie. Eunice Gĩthogori kuma Londiani. No Eunice ũgugĩte ũrĩa wĩ nake no kĩũria ndoria. Pamoja Nderitu, heshima ndo inawaharibu watoto wetu na kutomwogopa Mungu. Wajue hata Yesu alisema atakaye kuona mbinguni awe kama mtoto kitambia. Hai Kimuri, mwina ndereti njega na ya gũtũhĩgia. Gĩthiria pano ĩno nĩ mama Imani, Imanu kuma Njiru. Ũcio kĩndũ ta kĩu ũguo. Hi Nderitu, the house girl na mwanake wa gũkũ nĩ anyuaga bangi, mamake hajui, naogopa kumwambia, anapenda sana na huenda church pamoja. Aigua kairĩtu karoiga atĩ mwanake waku andĩkĩtwo wĩra nĩ anyuaga bangi, no ndarenda kwĩra nyina tondũ ona magĩthiĩ kanitha nĩ mathiaga hamwe na mũriũ. Haya, Mũthoni nĩ wakaria kuma Mwea, niĩ hikĩte Kisumu. Rĩu nĩ ware Mũthoni nĩ wakaria kuma Mwea, hikĩte Kĩgĩthumo. Please Mũthoni, mere these guys are good. If given another chance, I would go for them. I've been there here for that 3 years. Na gucia ndũgũka kĩbindi haha kĩmũrĩ tuĩte arĩa mahikĩte na kũu Gĩthumo na arĩa mahikanĩtio na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ muone nĩ kũkwega nĩguo. Tũrĩ aingĩ. Haya, mũndũ metĩkĩrĩtio kũhikia mũndũ ũngĩ yani Mũjaruo no ahikie atumia atatũ? Ĩni, angĩkĩhikia atumia atatũ. No bata kwĩ kana ndangĩ no. Reke njuge atĩrĩrĩ, ndũĩ kũhikia mũtumia ũmwe, erĩ kana atatũ rĩ, ti ũndũ peculiar kũrĩ Njaruo theri kana hihi kabira theri. Ona Gĩkũyũ marĩ o kuo mahikĩtie mũtumia ũmwe wa kerĩ, no ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, we rĩ wĩ Mũkristo, ĩ kĩrĩkanĩro kĩrakwĩra atĩa? Angorwo nĩguo kĩrakwĩra rĩ, wethi na mbere. Wĩ Mũithĩramu, ũguo thi na mbere. Kana wakiuga nĩ gwĩka ũguo rĩ, tĩĩa mũtumia waku na bamĩrĩ yaku na ciana. Okay. Wĩ mwega Nderitu, geithia Mũthoni, mwĩre angeithĩrie mũirĩtu wakwa ahikĩte kũu Gĩthumo. Njĩtagwo Nyambura kuma Nyĩrĩ, itũra rĩa Gakanga kwa Nderitu hera. Mũrĩega, nĩ thengio nĩ ndũmĩrĩri njega. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mwana wakwa amonwaizirwo no ndatwara mateta mbere, I was ignored. Check on this please. But lately things went well. Ũhoro wĩgiĩ kũmonorize ciana, sodomy na ũhoro wa orientation ya drug. Kĩmũrĩ nĩ mwaki sana, no rĩrĩ kĩũria, mwana wakwa athomagĩra itũgũrũrũ, itũgũrũrũ kũrĩa cuka, nginya thimũ matioyaga. Ũcio araria ũhoro wa thukuru. We have no twĩraga andũ ndũgagĩcambie cukuru angĩkorwo nĩ ũndũ ũtekĩrĩte mũkonde, hatirĩ bata twandĩkĩra ndũmĩrĩri. We have really tried to get involved, but we are put off. Our talk so ours talk so badly to parents, and if you try, your child is victimized. A school in Othaya, please Muthoni, give us your contact. Principal nĩo thĩna ta wa Gĩkondi Secondary, ndendaga kuona ciana cia taũni, oigaga nĩ nene. Haya, principal no twandĩkĩre angĩkorwo tima. Cukuru, thukuru iria nyingĩ citirekaga muciari kuhituka reception marehe ciana ciao no gutiri muthenya uria ukoragwo uri open day kana muthenya wa PTA gwiciria na hindi ya micemanio. Na kwa hivyo please note head teachers do not allow parents to access dormitories. Na metagwo principals. Kimuri njamba ya wira njitagwo Simon wa Mathari ngeithia ngatha icio ona njamba iyo njithi ũhoro wa arutwo kũregenyũka ũroima kũrĩ aciari tondũ onao matiramahe mĩeke ya kwĩyaria. Wakiona harĩa njũru wakiona. Hi, I'm watching from Kitale. There is a school within here with 3-decker bed. An epileptic from one student bounced down from 3rd decker and died instantly last year. Muciari wathi cukuru ri no ugire mwana waku ni ari thina ucio ucio ni undu wa mbere tondu no ukorwo ni ukorwo ni marua maya maheanagwo ati mundu oke augite health ya mwana na ki medical ri ni reke ndute muciari mahitia o toria ngugite ati aciari ni maraigua matirenda ku disclose information uhoro wigie ciana ciao na possibly ni riri principals a macukuru ni makithitwo gutuika very high handed tondu rĩu aciari makiuga hau ati ithuĩ twaragia tũgakũmwo na nĩ ũhoro niĩ nyonete na ngĩkĩra mũkonde tondũ nĩ ngoretwo ngĩka campaign ya school fees mũno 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 ũgakora mwathi mũcemanio harĩa aciari arĩa nĩo mekwaria na we wageria kwaria ũkerwo no we mwana waku ũmũtware cukuru ũrĩa ũkwenda kũmũtwara. Macio nĩ maũndũ very unfortunate na njuge atĩrĩrĩ aciari mũtikae kũnoga tondu cukuru ici nĩ cianyu, cukuru ici nĩ cia aciari na thirikari. Fred Matiang'i mũrata witũ rĩ nĩoĩ kwĩna ndeka ithatũ Rĩu hau gũtirĩ na county director wa gĩthomo nĩ kũrĩ icio nĩ ndeto tũrĩaria mũthenya ũngĩ. Mũrĩega ihoya rĩakwa nĩ kũrĩ Mũthoni please mũtũteithĩrĩrie ma principal aitũ matige kũtũingatĩra ciana cia form 4 na nĩguo mawĩra mathũkire tondũ ciana ũndũ wa gĩthurano atĩ ta wakwa athiĩ form enda gũikara ngĩneanaga ũguo agathiĩ gwĩka agathiĩ gwakwa aingatwo agathiĩ tu gwĩka kĩgeranio tondũ tondũ register-inĩ ndangĩgĩcenjio cukuru please ndagũthaitha. Na thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ ona wahe mwana tũbeca tũrĩa wona warega kũrĩkia balance agacokerio. Ũcio ndĩgũkwenda ũhoro ũcio ũingĩrĩrwo. My name is John. Maoni yangu kama Mkenya, shule zote hapa ziwekwe nchini, ziwekwe kamera za CCTV kila darasa, kila dormitories so that we can monitor every movement. Na hizi shida zote zitaisha. We move with digital peace. No meciria na nimega. Hello Kimuri, I left Karema Girls in 2014 and by that time we were sleeping in a triple decker and each cubicle had 12 students. We didn't have a matron, but the door was not locked and we had guards going round us from 11. We would take food in shifts since the dining hall couldn't accommodate everyone. Muthoni kuma Kiambu. Maya nĩ meciria. Nĩwakĩona rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ maũndũ maya mothe marekĩka rĩ rĩu ndũngĩmahiga ndũngĩhota tondũ ona rĩu gũkũ rĩu cukuru nĩ igwetirwo principal nĩ magwetirwo no rĩu ngageria kwĩyũria atĩrĩrĩ tũgĩtindĩka hanini Muthoni na Milka na Heho siasa iria tũrona ciĩ cia ũrimũ na ũkabira rĩ atĩ ũkona kwĩna ũbuthu kũrĩa rũgongo noguo ũbuthu ũyũ atĩ cukuru yaroka gũcinwo atĩ tũkamaka tũgakondemu ciana yet nĩ ũkuona mũteti wa rũgama ciugo iria arekia ũrarigwo atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ rĩ kahanaga atĩa. Nĩ tuge mũciari wauga atĩrĩrĩ atĩ ciana thikũ ici rĩ ciĩna thĩna wa kũheana heshima. Ithuĩ andũ anene rĩ ndikwenda kũmeta andũ agima tondũ nasikiaga watu wazima nĩ mũndũ wothe wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ithuĩ andũ anene twaheana gĩtĩo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ mwana athomaga na ithuĩ ũrĩa warera mwana nĩguo mwana ũcio egũthiĩ cukuru. Ona ta rĩu onani tondũ ngĩrĩ mũciari rĩ nĩ ũthiaga cukuru na ũkaigua mwarimũ nĩ akwĩra na mwana ũcio waku nĩ ũmũrutĩte ũna na ũna tondũ mwana ũcio agũthiĩ gũ transfer behavior ĩrĩa onaga mũciĩ nĩyo ĩgũtwara gũkũ na wa athi cukuru ĩyo we mwarimũ ũgerie kũmũrehe ũndũ ũngĩ nĩyo ũkuona hena friction To mwana ũcio ndareretwo na sheria kana na watho kana na ũndũire wa gwĩka maũndũ mega. Njoke njuge atĩrĩrĩ, he mũciari wauga atĩrĩrĩ atĩ he house girl wandĩka auga mwana ũcio wa mũciĩ ũcio nĩ house girl wandĩka nĩanyua bangi na ndengĩhota kwĩra nyina. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, aciari reke tũtuĩke tu open, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ atarani mwena wĩra mũingĩ mũno, tondũ no ũkorwo mwena wĩra mũingĩ wa gũtara aciari kũrĩ gũtara ciana, tondũ nĩwona mũciari ũyũ ena rĩrĩ e in denial, ndangĩenda kũigua any negative information about mwana wake. Na nĩ kũrĩ aciari mamenyaga mwana wao ahana ũũ, no ũkahitha na ũkamũhithĩrĩra, ũkathiĩ ũkamũhitha cukuru, ũtũre hoyaga Ngai Ngai na arĩkorwo nda ũrakĩhoya Ngai atĩa, ndũkĩambe wĩke woe makinya ũteithĩrĩrie mwana ũcio tene akanaingĩra thĩinĩ wayo rĩ tene rĩ buatĩrĩra. Na mũno makĩria ithuĩ tũraikara manyũmba maya manene, ũgakora mwana ena rumu yake kũu, ndũmenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere kũu, nĩ mahĩtia. Nĩguo njuke harĩ we rĩ, gũkũ nĩ twendaga tũgakuotaga andũ. Ta rĩu Canadian Elizabeth Cooper ũyũ, assistant professor of international studies at Simon Fraser University, oiga atĩrĩrĩ, nĩ atĩ arutwo aya makoragwo magĩ protest nĩ ũkararia wa discipline, tondũ hihi no ũkorwo kũrĩa oimĩte gũtirĩ discipline, etagwo kamamu gakĩrĩa atĩ ũngĩmũkunya atĩ nĩ thoguo ũrakunya, rĩu koguo na atĩ hena mwarimũ mũranjĩraga atĩ merega ciana igacererwo agacihũra within atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ guokĩte ngari nginya cia county director na ciao, tondũ atĩ ithe wa mwana ũyũ rĩ ndakĩrĩ thũng'a. Nĩ mwarimũ ũcio atĩ ahonokirio nĩ mwarimũ nĩ mwana ũcio akiuga ĩhĩ alikuwa atũhũraga agĩtũthekagia, arĩ wa kũbutwo nginya hakuhĩ ministry yarĩ gũka. Nĩ kuga atĩ discipline, gũthomithia gũtarĩ na kĩharĩro, poor teaching and corruption. Ũgakora atĩ kwĩ thukuru yoya ciana iria itagĩrĩire, tondũ management nĩ ĩrenda gwĩka ungumania, ũcio nĩ kaga kũrĩa irio iria ciagĩrĩire, ĩgakomora gũtagĩrĩire, ikahatĩrĩrĩka na itikwaria. Rĩu ũgakora atĩ rĩu mathĩna ma mwana ũguo akarigwo atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ mbũca, rĩu niĩ ndirahũna, rĩu niĩ ũyũ nĩ cai na mami nĩ ararĩha. Hihi maũndũ maya rĩ nĩ society ĩroiga atĩ nake mũndũ nĩ aheo gavana mũgima, nĩ aheo bilioni 3, bilioni 10 itiramenyeka kũrĩa atwarire. Ĩhĩ mũndũ nĩ aiya mbeca ta cia Golden Bar, atwara bũrũri ũyũ makĩria ma thĩna wa mĩaka 90. Andũ aya tũtũraga kuo mena thuti cia mĩkora, nona thuti icio cia mĩkora ikoragwo irĩ mbĩrĩra ũndũ wa ciana iria ikuĩte. Ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ ũrorwo, ona tũkĩhũraga ciana tũrorie atĩrĩrĩ, ciama rĩ, rĩu tũrĩa kũrĩa mũrori marekaga nominations rĩ, ungumania ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nominations cianyu rĩ atĩa? Kũrerwo rĩu discussion ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri atĩ kwĩna andũ maigire kura, atĩ mũtikũrũgama tondũ kwaigwo kura. Maũndũ maya rĩ nĩ kũrĩ society itũ mũtarani nĩguo ĩhana atĩrĩrĩ, nigetha nyũngũ ĩtherũke rĩ ĩbataraga mahiga maigana matatũ. Andũ arĩa manakĩruga na riko rĩa ngũ ĩbataraga mahiga matatũ, ona thagiri ĩkoragwo na tũhiga tũtatũ, ĩige wega, ona ngasi ĩkoragwo na tũhiga haha, na gũtirĩ hĩndĩ nyũngũ ĩngĩtherũka ĩna kahiga kamwe. Na ũndũ ũyũ tũraria nĩgetha rĩrĩ hatikagĩe mũndũ ũkwĩruta atĩ niĩ haha hagĩkĩka mehia niĩ ndikoragwo ndĩho. Ithuothe rĩ mũndũ eĩte kamũcemanio nĩgetha eyũrie niĩ njũrĩire ha. Ta rĩu haha mũciari ũcio werwo rĩ, ĩtũkĩambie na kũrĩa gĩtina, tondũ kwĩragwo ngemi ciumaga naku na mũciĩ, na ngemi ciaga mũciĩ rĩ, o ũguo noguo gũgũtwarwo mbu nginya mathukuru. Mũciari rĩ, ũyũ mwana wake ũronwo nĩ aranyua bangi rĩ, na mũciari ũyũ ndangĩrĩka rĩ, kaĩ hihi mũciari ũyũ akoragwo akuĩte mwana ũcio atĩa? No gũkorwo akoragwo amũigĩte haha, gatikĩrĩ kababa. Nĩ kababa, na gaka gatingĩhutio. Na kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩritũ nĩ atĩrĩrĩ, mũciari ona angĩrwo mwana wake ena nĩ aranyua bangi kana nĩ aranyua ndawa cia kũrebia rĩ, mũciari igaga atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa kuma mambia gũcera na heho nĩguo athũkire. Koguo ti mwana wake thĩna, nĩ aheho. Nĩ aheho. Nĩ aheho. Mwana wake nĩ sawa no rĩu kuma mambi gũcera na heho nĩguo thĩna wokire. Na nĩ tũtaraga aciari, in fact nĩ tũthiaga mũno mĩcemanio ya aciari mathukuru na tũkera aciari nginya science iria magĩrĩirwo kũrora mwana ũyũ ũrahũthĩra kĩndũ, to mwana ũyũ nĩwe ũrĩũka na tũthuiti tũtarathira nĩgetha ate kĩhera. Mwana ũyũ nĩwe ũtarenda mũrorane, na mwana ũyũ nĩekweheria contact nene mũno ya mũciari, arenda gũikara na hau. Tũmeraga ũguo nĩgetha mũciari ũyũ ona tũũndũ ta tũu ambie rĩu kuoya makinya igũrũ rĩa ũndũ ũrĩkũ. Mũciari nĩ akĩhithĩrĩre, na wahithĩrĩra hiti nĩ ũkuona nayo ĩrĩcoka yũke ĩkũrĩe. Tũcoke ningĩ tũthiĩ kũrĩa thukuru, ũgakorwo okorwo nĩ thukuru kũrĩ arimũ rĩ arĩa twĩkuo rĩ, ta rĩu niĩ wa mbere ndĩ ta mũtarani, niĩ korwo nĩ kũrio no njĩre thirikari itũ atĩ arimũ, mwarimũ nowe mwarimũ na nowe kansera wa thukuru. In fact thĩinĩ wa ũhoro wa ũtarani ũkoragwo na a lot of confidentiality. Maũndũ maingĩ mũno mũndũ aiguaga ndingĩtrust kana ndingĩhoka mũthoni na information ĩno yakwa nditũ, na nowe ningĩ ũrĩcoka angore harĩa kĩrathi e administrator kana ngore mwarimũ. Rĩu koguo ũgakora atĩrĩrĩ, ciana nĩ iraga kũhingũkĩra arimũ onakorwo maretwo atarani, tondũ arimũ aya no maracoka monane nao kĩrathi. Na haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ, korwo mũtarani no oke akoima nja, agoka ĩyoimĩte rĩu na nja ti wa thukuru, akoima na nja agokaga onakorwo no wĩra, ona wĩra no tũgĩcarie, ndingĩgĩthũra wa ihũra witũ. No rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga ũhoro wa gũtrust rĩ, mũndũ ũyũ ndĩrahe ũhoro rĩ, tondũ maũndũ maingĩ marathũkĩra rĩrĩ wa ihũra. Na haha nĩho ũrona atarani magĩtwo ndagĩka ya mũico. No hĩndĩ ĩrĩa yarĩ harĩa kamũtĩ karĩa keragwo karũngagwo ge kanini rĩ, nĩho mũndũ ũyũ angĩokire nĩgetha makũranĩre na mwana ũyũ, nĩgetha mwana ũyũ agĩe na ũhoro wa kũigua nĩ ngũhingũkĩra mũndũ ũyũ tondũ nĩ ndĩramwĩhoka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ society, nĩ kũgĩe mĩgomo. Mĩgomo, ndagĩtarĩ nĩ magomire, arimũ nĩ magomire, nĩ mathire, angĩ nĩ makomire bara, arimũ ateti nao mararumanĩra gũkũ mĩtambo-inĩ. Nĩ rĩ mwana ũyũ ũrĩmwĩra kira ndũkae kũrumana, nĩ rĩ mwana ũyũ ũrĩmwĩra tiga gwĩka ũguo. Nĩ wonaga kwagĩa mĩcemanio ĩno ya ateti, gũthiaga magacina mataĩri makamaiga bara, koguo na mwana ũyũ arĩonaga oh koguo ũyũ nĩ ũndũ mwega. Na mũthoni nĩ oiga wega, ciana citũ ithomaga na maũndũ marĩa irona, koguo mwana ũyũ ona akĩgoma na agĩka maũndũ marĩa areka, ateti nĩ mamuonirie, tondũ nyũngũ ĩno ĩrugagwo nĩ andũ othe. Nĩ gũgĩũke ona society, mwana ta ũcio ona nĩ egũkorwo ena mĩtugo mĩũru, no gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũigua atĩ nĩ niĩ ndaiga mwana wa mũthoni atĩ nĩwe ũreka ngero kana nĩwe ũranyua bangi kana ũrendanĩria gũkũ. Na koguo korwo ithuothe no twĩtĩkĩre tuoye ũndũ ũyũ, na akorwo nĩ ciana nacio ciĩtĩkĩre gũkorwo kwĩna mũndũ ũraheana kĩrĩra kĩa ũngai, tondũ naguo ũngai nĩ ũrabatara na njĩra nene. Ta rĩu wĩra gũkũ kwa Inooro rĩ, ndikuona ũrĩa onakorwo muoya mũndũ mũthomu no ndarĩ na mĩtugo gũkũ ndangĩikara, tondũ kĩndũ kĩa bata na kĩa mbere nĩ mũtugo. Na tũkĩaria ũhoro wa kũ-discipline ciana, in fact discipline to ũrĩa andũ meciragia nĩ kuoya rũthanju na kũhũra kana makundi. Discipline ona kwarĩria mwana kũmũikaria thĩ, ĩyo nĩ discipline, ũcio nĩ mũtugo, tondũ mwana ũyũ ũramũruta the moral, ũhoro wa mĩtugo mĩega, na kwarĩria mwana nĩ ũndũ wa goro. No ithuĩ twatuire kwerwo discipline, na discipline reke ngwĩre harĩa ĩrathũkio na rĩrĩa ũraigua ĩkĩregwo thukuru, tondũ tuge onakorwo nĩ mwarimũ, mwarimũ rĩngĩ gwake nĩ arakaririo nĩ mũthuriwe kana nĩ mũtumia wake, nĩ amũnyararire kana ekwo kĩũndũ, oka thukuru mũndũ ũrĩa mũhũthũ kwĩruta marakara nĩ mwana. Na ũrakora discipline imwe na itikorwo ci real discipline, nĩwe rĩu ũrageria kũrutũrũra, one nĩwe ũrageria kũrutũrũra ũndũ ũrĩa wĩiguire mũru, tondũ ingĩgũtha mũthuri gĩkundi ũyũ rĩu nĩwe ngũki ya ngundi, na rĩu nacio ciana ũgakora nĩ kũribero iraribero. Atĩrĩrĩ, heho nĩ ũkuona ta kwaga career guidance atĩ mwana nĩ oka form 1 agatuĩka ti kũringana na system itũ ya gĩthomo nĩ tũmaga ciana ciagage, na rĩrĩ ona ũrĩa ma-university maitũ mao mahana rĩ, nĩ matũmaga kũgĩe na mĩgomo. Reke nyanjĩrĩrie kwanza na kuga atĩrĩrĩ, stakeholders arĩa atatũ a gĩthomo rĩ, tugire nĩ thirikari, mũrutwo na mũciari. Kĩndũ kĩa mbere tuiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũciari rĩ harĩa hena neglect kuma kĩhumo rĩ, tondũ nĩ ngũririkana he mũndũ wetagwo Winston Churchill, arĩ prime minister wa UK at a time. Gwathire atĩrĩrĩ, Winston Churchill mwana mũnini nĩ atwarirwo boarding school, no nĩ kwarĩ neglect ya mũciari, nginya akĩandĩka marũa nĩ augaga atĩrĩrĩ, nĩ nyendete maitũ no kuma haraihu, wendo wakwa nĩ ũraihanĩrĩirie mũno nake nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, mahinda marĩa make mothe rĩ manyuĩtwo nĩ maũndũ make no ti ũndũ wake ũndũ wakwa. Na nĩkĩo haroka atĩrĩrĩ thirikari-inĩ nĩ makwenda ma invest nginya mathukuru-inĩ to nginya atĩ mwana athiĩ boarding nĩguo perform. Kwĩna thukuru njega ta Strathmore High School. They are not boarding schools no nĩ cira perform wega tondũ wake wĩigĩrĩrĩku iria cigĩrĩirwo atĩ mwana na ũyũ nginya arakoma mũciĩ. investment na nĩ arakoma mũciĩ tondũ wa neglect. Haha nĩ wona ũcio mũirĩtu wa wĩra akiuga atĩrĩrĩ we nĩoĩ mwana nĩ anyuaga bangi no nyina ndoĩ. Nĩ kuonania mahinda maingĩ rĩ mũirĩtu wa wĩra ona nĩwe ũratinda na mwana ona ti mũciari. Hau hena neglect of parenthood. Nĩ maraga social values na nĩ maraga parental care. Family values cikaga hau tondũ onake kwaga gũtĩĩa ithe kana nyina rĩ nĩ family values iria niĩ onetie. Secondly hena kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ thirikari nĩ mekaga audit ya mathomo no audit ya mathomo rĩ tiga shathi report iria cikuma atĩ mwana maraperform atĩa thukuru kana ĩno analysis ya learning ĩkagwo nĩ kĩama gĩtagwo National Analysis Center NAC ya kuanalyze ũrĩa ciana cirathoma kana kĩ. Hena kĩndũ kĩretwo structural audit. Nĩ ũkwenda kũrorwo nginya ndomu ici ciana cirakoma rĩ audit yayo ĩhana atĩa. Kwĩna fireproof mechanisms, kwĩna fire extinguishers in place gũtirĩ. Na icio nĩ safety ona arĩa mekũu nĩ trained. Ti trained tondũ wa those are simple safety codes. Indo nini mũno ũrahĩtũka ndomu ũgakora wiring ya thitima ĩ naked. Na ciana noho ciracuria tauro cioro cia irima na mwana nĩ akũgwa thĩinĩ. Audit ĩkũ ya mathukuru mbeca nĩ ciraheanwo nĩ national government. Where is the audit? Gũkũ na mbara nene mũno tuona thĩinĩ wa university. No nĩguo ndũe kũu nĩ atĩ nĩ ndarũmĩrĩire mũno ithurano iria ciĩrĩga na mũkoratuĩka university ndiũĩ kana babu wanyu nowe mũtongoria wanyu. Asa SONU nĩ ĩra disband rĩu for the time being. For the time being. Gwatuĩka atĩrĩrĩ ciaca iria tuonaga national nocio cikorwo thĩinĩ wa ma universities no ũkorwo na ciana harĩa irathurana thaa ici gavana ũgakora nĩ wa NASA na senator nake nĩ wa Jubilee. Nginya mathukuru maitũ kũrĩa wakorwo ta ciaca cianyu cia ma universities wacirũmĩrĩra mũno ũkoraga wakorwo ta mwena wa formation ĩno ĩna candidate ũyũ ũngĩ nayo ĩna candidate wakora ciaca iria ciĩ kũrĩa bũrũri-inĩ nocio ciĩ thĩinĩ wa ma universities. Nĩ kuona waganu ũcio nĩguo ũratũma ndiũ tũngĩrĩra atĩa atĩ ciaca iria irekĩka kũrĩa na gĩko gĩacio nocio irekĩka kũrĩa arutwo. Reke mũhiano ndĩritũ tondũ thirikari ya NAC ĩgĩtua kũingĩra rĩ kwarĩ 2002 2003 nĩguo ndarĩ university onaniĩ na ũrĩa kwarĩ na mũrurumo thĩinĩ wa bũrũri atĩ Moi must go nĩ kuonekete tarĩ na tũgĩkorwo na thirikari njerũ ya NAC ĩtukanĩtie ĩkuruhanĩtie makabira tofauti. Hĩndĩ ĩyo niĩ nĩguo ndarĩ university kũrĩa Moi University na o ũguo kwahanĩkire thĩinĩ wa national politics noguo kwahanĩkire Moi University. Tũkĩrehe atongoria erũ mahanaga o ta ũrĩa kwahanaga atĩ kwĩna Mũgĩkũyũ kwĩna Mũjaruo kwĩna Mũluhya kwarĩ na summit. Na kwa bahati njega kana njũru nĩ ndarĩ secretary wa summit ĩyo na nĩ ndagĩthurirwo secretary general wa kĩama kĩa students. Koguo warĩ wa thirikari ya nusu mkate. Ndarĩ wa thirikari ĩyo ndarĩ ya nusu mkate yarĩ ya NAC na government hĩndĩ ĩyo. Mũndũ yarĩ nĩ K na LDP. No nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tuoka gũ frustrate ũtongoria ũrĩa ũrarĩ kuo kana kũhana ta tũramacimba ũhoro wa ma niĩ ndaingatirwo cukuru mĩaka ĩtano. Ndĩrenda gũkuonia rĩu ũrĩa politics ciũkaga ci affectĩte nginya maũndũ mangĩ. Niĩ nĩ ndaingatirwo mwaki ũcio nĩkĩo ona gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna. Ndaingatirwo cukuru mĩaka ĩtano na to nĩ nyiki tũingatirwo andũ ta ciana ta 48 of us nĩ ũndũ wa fitina fitina tu kana kuonio atĩrĩrĩ ta inyuĩ rĩ maugaga nĩ tũrasapotwo nĩ thirikari ya Kibaki kũhotomia maũndũ university tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ hĩndĩ ya KANU marĩrĩ ma cukuru ma terebi ciakuagwo nĩcio ciathiaga gwĩka campaign na kũu cukuru gũtiarĩ itĩ nĩ cia cukuru ĩgatuĩka run down biũ. Rĩu ithuĩ tuokire na mwaki ũrĩa wokire na thirikari ya Kibaki ya kũgeria kũreform maũndũ na kĩ na kĩ twahatirwo ithuothe tũkĩiga mĩaka ĩtano nĩ Professor Some. Professor Some na Margaret Kamaru ũrĩa nĩwe senator thaa ici wa Eldoret rĩ nĩwe warĩ DVC. Rĩu nĩ twaingatirwo cukuru niĩ personally mĩaka ĩtano na nĩ ndirikanaga rĩrĩ discipline yakwa tondũ atĩ nĩ university nĩ ĩthikagĩrĩria mũndũ niĩ ndathikĩrĩirio ndagĩka igĩrĩ tu Senate ĩtagwo disciplinary nĩ senate rĩu ĩbomete kamĩtĩ ya discipline nĩgetha matũigue ndagĩka igĩrĩ tondũ ndaingĩrire na ndarĩ na mũciari wakwa. It was a very humiliating process na niĩ nĩ njugaga ona ũmũthĩ ndirĩ mahĩtia ndekĩte na ona ũmũthĩ ingĩcagũrwo secretary general wa Moi University student o ũguo ndekire hĩndĩ ĩyo noguo ingĩka ũmũthĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ wa andũ gũthikanĩrĩria tũhana ta administration. You appear to be bitter even now. I am ndĩ bitter tondũ mĩaka ĩtano ũingatĩtwo cukuru rĩ, especially wĩ mũirĩtu, rĩtiarĩ ihinda ihũthũ, rĩtiarĩ ihinda ihũthũ. Arabu rĩu na stigma and then maũndũ makwa marĩ moru tondũ baba akoretwo akua, rĩu ndũngĩinũka gũthiĩ kwĩra mamu wanyu atĩ nĩũingatwo cukuru mĩaka ĩtano. Koguo no mũhaka ũstruggle na mũtũrĩre because you also nĩũrenda kuonia andũ arĩa angĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũthiĩ university ndwarĩ ũhoro wa mathako no nĩ wathiĩ university itũra no nginya wĩ leader tondũ nginya ũmũthĩ ndirĩ ndate ũtongoria, ndĩ mũtongoria no ndathiĩ university ndakora andũ marangua ta mwana, matirangua ta mũtongoria na njagũrĩtwo nĩ ciana 7,000 no matirangua ta mũtongoria. Ndauga ũrĩa ndauga rĩ, o mareciria nĩ kũma challenge, ndĩrama challenge. Slogan yanyu yarĩ ĩrĩkũ kũrĩa university? Comrade power, no no comrade power tige koguo toya Nairobi, toya Nairobi ukarũgama mbere ya andũ comrade power ukauga ra ukarehe cukuru ng'ima thĩ no no ũndũ nĩ na mĩbuto ĩĩ campaign nake ĩĩ to have had trousers. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mona acio mabatiĩ kũnjoya ta marĩ aciari akwa, mone mwana ũyũ rĩ nĩ mũtongoria tondũ angĩkorwo andũ 7,000 nĩ megũgũthura wĩ mũirĩtu ũtuĩke secretary general wa kĩama ũndũ gũtarĩ kuoneka rĩ, they were supposed to mentor me. Nĩwona no tiguo megwĩka, magũkũingata mĩaka ĩtano na matarĩ charges makũhe. Koguo rĩu mwana tani tiga nĩ tha cia Ngai tu ndiatanire out ũru rĩ, andũ tani nĩo matuĩkaga bitter, ũgakora mwana ta ũcio nginya ona no athiĩ kwa Al-Shabaab tondũ nĩkuo gũthikĩrĩrio hihi. Koguo rĩ, reke atongoria arĩa meho reke mathikĩrĩrie ciana, o mwana ena unique abilities ciake. Okay, itatoka kũrĩ mũtarani rĩ, ta kũruta university ya Nairobi tũragwo mũrutwo kĩndũ 60,000 anga 80,000 nĩguo nĩ kũgĩa na mechanism ya gũthikanĩrĩria tondũ ngwĩciria ndurĩte university ya Nairobi ĩkĩgoma matukũ maica ikuhĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, politics ya University of Nairobi ciacono rĩ nĩcio ciĩkaga polarization no ta ihinda rĩrĩ rĩa siasa ndũrĩ University of Nairobi it is a simple society nĩ kamini reflection ya kĩrĩa maigaga atĩrĩrĩ mwana wa ngarĩ akunyaga takĩ otayo maana kũrĩa national government ũrĩa andũ mareka siasa ciao rĩ polarization yanjagĩrĩria no maũndũ marĩa maratũhĩtũkĩra ta ithuĩ tũrĩ arutwo rĩ, what makes us bitter na maũndũ marĩa matũrakaragia mũno rĩ nĩ maũndũ ta lifestyle. Lifestyle kuga atĩa? Lifestyle nĩ maica marĩa mũrutwo araikara kũrĩa ĩĩ akamarora akeyaga mũkeheagwo mbia nĩ Higher Education Loans Board tio mũndũ ũheagwo ta niĩ nĩ ndaumirwo the reason ndwandĩkire gĩtũmi gĩa kũigana ngwĩciria ndiakĩandĩkire no he andũ angĩ maumirwo na nĩ mara deserve kĩndũ ta kĩu. Lifestyle nĩ kĩ? Nĩ kũgirio gũthiĩ gũcera kwa airĩtu marakoma ĩ ona ti kana nĩ kĩrathi nĩ kĩ? Ona ti mũno ũguo, he kĩndũ gĩtagwo dignity lifestyle. Nĩ ũrarĩa rĩu ũngĩingĩra rĩ he handũ nginya ũkinyaga ũgakora andũ rĩrĩ tapu citiraruta wĩra, andũ maranyua maĩ ma shower. Mũndũ ũcio akĩrora ũguo rĩ ena bodi ĩretwo Soni yagĩrĩirwo nĩ kũmũtetera rĩ, no haha nĩ andũ mbeca hehetwo rĩ mũnene witũ nĩwona ngari iria thiaga nacio rĩ injinia nĩ aratetera nĩ mwarĩte raini mũkĩheo mũkerenywa nĩwakĩona no airĩtu nĩ mainaga ndaci mũno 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 the king atĩ behold the king nĩkĩo maigaga money is power na nĩ ũkĩgũra ũtongoria ũcio na mbeca ici na ngwĩciria rĩrĩ ũkĩongerera kaũndũ kau nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ wona maũndũ mangĩ magĩkĩka matiroima from nowhere. Ta rĩu nĩwaigua bitterness ĩyo nĩ ũndũ o mũthenya nĩ ara observe, o mũthenya nĩwaigua tau nĩagweta mũnene wake ngari ĩrĩa athiaga nayo nake akarora mĩikarĩre ĩrĩa araigua koguo mũndũ maranyua maĩ ma shower no imagine mũndũ ũyũ athiaga mbita yake ĩkĩakiumĩrĩtaga o ĩkĩongererekaga rĩu mũndũ ũyũ nĩ ta ihũha kana mbaruni ĩyo twĩranire nĩ rĩgũtaga agĩkinya hĩndĩ ĩtathũke na koguo rĩ andũ aya arĩa me igũrũ arĩa me in authority rĩ niĩ no njũrie atĩrĩrĩ treatment yao rĩ ĩhana atĩa kana mararũmbũiya andũ aya me thĩ atĩa tondũ tugaga atĩrĩrĩ Ũngĩrealize kamũtĩ gaku nĩ karambatĩra rĩ, ũthiaga ũgakahe thumu, ũgakahe maĩ nĩgetha gakũre kena afya, na ũgakarĩmĩra. Nĩ tondũ kamũtĩ kau ũngĩaga kũrĩmĩra rĩ, nĩ gekũraihũkana ta mũcogororoko na gatirĩ na afya. No rĩu rĩ, aya anene aitũ rĩ, nĩ maraharĩrĩria aya methĩ, maramathondekerera atĩa? Na rĩu nĩkĩo ũrona mũndũ ũyũ tondũ nĩ akũra, esteem yake ĩ thĩ, kwĩigua gwake gwĩ thĩ mũno. Na koguo mũndũ ũyũ adevelopaga kana akũragia bitterness, rũnyararano, rũthiaga ngoro yake na maũta macio na rũnyararano. Na rĩu nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ marekĩka. Nĩkĩo wonaga ona university imwe rĩngĩ cia Goma ndarenda kũmenya nduka nĩ yaũ, ngari nĩ yaũ, tondũ arona ngari ĩno akamĩona akarirĩti na ya mũnene wakwa, akoiga o nĩ andũ a makari maya, aya nĩo maiyaga mbeca citũ, ngari ĩyo ndagĩka na nuthu akamĩcina. Rĩu koguo rĩ, bitterness ĩno rĩ, he harĩa yumĩte. Ona macukuru rĩ, macukuru rĩ, nĩ ũkũigua ta rĩu wathiĩ through report ĩyo rĩ, nĩ mwana aumĩte o mũciĩ na mwana onake nĩ aramenya mbeca iria mũciari wake ararĩhire cukuru ĩno. Onake nengeragwo ona ta rĩu twanengeragwo tũkĩrwo nĩ muona nĩ mwakua mbeca ciothe mwatiga tũkĩnyua maĩ. Rĩu ũguo nĩguo mũciari akwĩra. Ũrathiĩ ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio nĩ wathiĩ ũrathire na 70,000, wacoka wakinya cukuru ũkageria kũrora mbeca ici 70,000, wageria gũcirora gũkũ ũguo rĩ, ti kĩrĩa ũrarĩa-inĩ, ti kũrĩa ũrakoma-inĩ, ona we wĩ mwana, tondũ aya ti ciana, adolescents rĩu nĩ andũ, na mũno ta rĩu rĩ, kwĩna mathĩna maingĩ mũno nginya mĩciĩ. Koguo nginya mwana ũcio nĩ araigua atĩrĩrĩ, ona gũkĩrĩ ciana ciugaga, mam ndũkĩndute cukuru ĩno ĩ, ũndware cukuru ĩngĩ, tondũ ona mwana ũcio nĩ aroka ona mena ciana ingĩ. Koguo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũigĩrĩrĩki wa atongoria a macukuru, nĩ woya mbeca ĩ tu ĩka maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo, you know, the basic infrastructure, please, ĩka tu. Atĩrĩrĩ, reke tũke harĩ ũtongoria ona wa bũrũri. Nĩ ndaroraga rĩrĩa ndĩrerirwo twĩna topic ĩno, ndĩrageria kũrora thĩ, na ndĩrona ũndũ ũmwe wĩkĩkaga thĩinĩ wa mabũrũri nĩ atĩ atongoria a bũrũri ũcio nĩ makoragwo me kĩrori kĩa ona arutwo. Rĩu bũrũri wa Philippines, he mũndũ ũrĩa wĩtagwo Duterte, nĩ ũmũĩ? Rodrigo. Rodrigo Duterte arĩ mayor. Nĩ thaa ici ũrĩa areka kũraga andũ arĩa marendia ndawa, akĩrwo mwandĩki wa mohoro atĩrĩrĩ, His Excellency, kũrerwo ũragĩte andũ 3,000. Akiuga no, icio nĩ fake news. I have murdered 7,000. And I'm continuing the drug barons. Rĩu akambĩrĩria kũgweta ũguo. Ũrĩa kũũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrona atongoria arĩa, na gũtirĩ niĩ mũtongoria ndĩrorota, niĩ mũndũ ndakanjoere mĩguĩ, nĩ kĩũria ndĩrageria kũũria. Atongoria arĩa tũrona me popular rĩ, na ũrĩa mahana na behavior ciao rĩ, na hihi wageria kũrora kũrĩa mũndũ oimĩte ndũrona rĩ, ũrageria kuona tũimĩte munju-inĩ wa waganu wa maũndũ mataramenyeka ũrĩa mahana rĩ, ciana nĩ iroya ũndũ ũcio ikoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ng'ania rĩ, na ahana ona rĩ, ona gĩthomo gĩkĩ gĩake gĩkĩ, angĩkorwo nĩ tũkũriwandi mũndũ ũkaigua nĩ akohora mbeca cia thirikari, mabirioni ma mbeca, na nĩ acoka aheo gĩtĩ kĩnene kĩnene wa thirikari rĩ, hihi maũndũ macio nĩ maratũma ciana ciuge atĩrĩrĩ, ĩhĩ, anga njĩra ĩrĩa anga njega ya kũgera rĩ, nĩ ĩno ya waganu, tondũ ona Kenya waganu nĩ ũrĩhagwo. Mũrona? Ngaigua rĩrĩa tũrarĩ na macira ma macukuru kũhĩa rĩ, korwo ciana imwe igatwiti kauga atĩrĩrĩ, wagi tũringana njũgũma nene, kana ũkĩgeranio twaiya. Ũkĩgeranio tu, arĩa maraiya mabirioni rĩ, na gũtirĩ kũndũ magatwarwo, na nĩ megũquote. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, hihi no twage rĩrĩ ũhoti ũcio mũnene wa kwarĩria atongoria aitũ a bũrũri, mũtongoria o wothe, kana wĩ wa mũng'ethanĩro kana wĩ waku, kana no kũria atĩrĩrĩ, nyita itemi tu, nyita itemi tu thĩinĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa waria nĩ ĩra inspire andũ aingĩ mũno, mĩario ĩrĩa waria nĩ ĩra affect rĩrĩ nginya generations to come, na nĩ ĩrateithia gũ shape minds cia ciana. Koguo rĩ, no nĩ wega tu na no ũnyite itemi inene mũno ũngĩtuĩka nĩ ũraria na ũigĩrĩrĩki. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mũciari gũtirĩ hĩndĩ tũkauma nja ya mũciari, gũtirĩ hĩndĩ mũciari aka escape the blame, tondũ nĩwe mwana nĩ akiuma na kũu nja nĩoya matũhũhũ mothe na kũu ũguo, no oka mũciĩ rĩ, wamũrũngĩrĩra atĩa we wĩ ta mũciari? Tondũ rĩu rĩ, ndũngĩkiuga mwana hinge matũ, ndũkuga ndũkũmũgũrĩra smartphone ta ici, nĩ ũkũmũgũrĩra, no kĩhumo kĩa mwana ũcio, maũndũ marĩa mothe ũkũmwĩra na ũrĩa ũkũmũrũngĩrĩra, ũkamwĩra no igua na mũtongoria nĩ uga ũguo, no we nĩ uga ũguo eta mũndũ, no ũũ nĩguo kwagĩrĩire nĩ gũkorwo. Koguo mũciari ndangĩhota kũ escape Blame ĩyo ĩĩ tu ya gũcokereria mwana ũyũ. Na ngwĩciria no nyongerere. O ũgĩtirihaga na nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũgĩtiriha ngũcoka kũrĩ we harĩ ciugo ciaku cia mũico nĩguo njoke nduka kũrĩ Milka. Niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, na twarĩkana nĩ ũgoka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gũkanina. Nĩ ngũka. No njethere arata aku. Nĩ ngũmetha. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, mũtino rĩ nĩ wonekaga, koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thaa ici rĩ nĩ mũciari we, na no ndĩmatũme wĩra kũringana na ũguo heho auga kũrĩa mwana waku e cukuru rĩ, mũcemanio ũcio ũngĩ mwathiĩ tathiĩi ũriai atĩrĩrĩ, cukuru ũyũ witũ rĩ ũhana atĩa, twĩharĩirie atĩa, tondũ mũtino no woneke kũndũ guothe. Thiĩi tu na mũrute wĩra ũcio, na ta mũciari husika, just get involved, enda kũmenya na enda gũtuĩka solution. Ndũgathiĩ cukuru kũnegena, thiĩ cukuru gũtuĩka solution. Ũtuĩke solution. Ĩĩ, ũtuĩke solution. Harĩ nake Milka wa Ndung'u, nawe ũgĩtiriha. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ngwenda kuga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩyendete we mwene. Hĩndĩ ĩrĩa yothe hihi wehokerwo ũtungata mũna kana ta atongoria rĩ, ũndũ ũrĩa ũreka rĩ, ta wĩĩkagĩre kĩratũ ĩ, ũyũ ũngĩ wĩ haha thĩ waku rĩ araigua atĩa, tondũ korwo nĩ mũndũ nĩ eĩkagĩra kĩratũ, ũkona atĩ rĩrĩa mbeca ciaheanwo mũndũ aroka akehurĩria ciothe na akoya, no ndarenda kũmenya kana kwĩ mwana wa mũthĩni kana kwĩ mwana ũracaba, ndekwenda kũhingũra matũ make athikĩrĩrie mwana ũcio ũngĩ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, we ũkarĩra no tũrĩrie. Koguo rĩrĩa mũtongoria aga gũconsider mwana ũcio, rĩrĩa mũciari aga gũthikĩrĩria mwana, nake mwana ũcio akĩrĩra nĩ agatũrĩria, na kwĩragwo gĩikia kĩmwe gĩikagia icio ingĩ. Koguo nĩ wega mũno kwĩĩkagĩra kĩratũ, ũkona ona niĩ no nyende gũthikĩrĩrio korwo na niĩ ndĩna mũndũ wĩ igũrũ rĩakwa. Thank you. Na rĩngĩ Carrington Keho. Niĩ ona ingĩrĩkia rĩ, ngwanjie kuga atĩrĩrĩ, katiba yenyewe we mwe ta mũciari kana mũrutwo, he kĩndũ chapter 1 gĩtaga supremacy of the constitution, atĩ constitution nĩyo guide yaku, na kĩndũ kĩngĩ gĩkauga hena sovereignty of people. Werĩ he kĩndũ gĩtagwo checks and balances, gũthugunda maũndũ ũkarora atĩrĩrĩ, mbeca iria ũraheana rĩ nĩ kĩrĩa ũramũkĩra. Angĩkorwo ti ũguo rĩ, hena maũndũ maya mangĩ ningĩ metagwo bureaucracy. Na njĩra ĩngĩ ona maitũ wĩ kũrĩa gĩcagi-rĩ, bureaucracy nĩ ta kuga nĩ icungi cia mbeca ciarekererio gũkũ rĩ, gĩcungi gĩgatega ici nyingĩ cigĩkinyĩra mũndũ kũrĩa nĩ mũtutu wa thĩna. Koguo rĩ, hena kĩndũ kĩretwo leadership and integrity. Maũndũ macio mothe me katiba-inĩ yaku, na wĩna haki ya kũmenya kana kĩrĩa ũraruta nĩkĩo ũragetha. Rĩu tũgĩtiha nĩ njũĩ hena nguoya o issue nĩguo nakorwo nĩ ngũ acknowledge arĩa matwandĩkĩra message. Hena rĩrĩ, hena mũciari ndona haha ena thĩna mũno. Monica Nyambura aroiga atĩrĩrĩ, "Hi Nderitu, nĩ makĩte mũno tondũ my son joined form 1 this year, but he was introduced to Illuminati group. You can't imagine what we have gone through right now. How can you please help me to get a counselor to help him, because he has changed so much. I have transferred him from board school to a day school." Rĩu ũhoro wĩgiĩ gwatuĩkaga ona ahunjia arĩa maracera, ũhoro wĩgiĩ Illuminati, ũhoro wĩgiĩ devil worship, gwatuĩka atĩ na ciana irauga atĩ nĩ iracũnwo makai na makinya. Maũndũ maya rĩ, andũ manager wa thukuru ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? Rĩmwe no tũmũigĩrĩre mũrigo mũritũ mũno, tondũ maũndũ maya no mũhaka makorwo nona umanĩri wa ngoro ũyũ tũrauga, no hakorirwo hena infrastructure teno madam akũgwetaga atĩ handũ mwana araigua ena ũndũ fulani no athiĩ eitũrũre. No rĩu structure ĩrĩa ĩho cukuru thaa ici rĩ, mwana ũcio gũthiĩ eitũrũre hihi acoke muoka ithabu-inĩ rĩa biology rĩ, agwa rĩ, mwarimũ ũyũ na nĩ eitũrũrire kũrĩ we nĩwe ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, we ona nĩkĩo ũragwa, nĩkĩo ũtaraigua. Koguo rĩ, nĩ tuge hena gap ĩho, na no nyende mũno na no njũrie na kwĩnyihia mũno ministry ya gĩthomo yone nĩ atĩa ĩkũ strengthen department ya guidance and counseling macukuru-inĩ, tondũ rĩu guidance ĩrĩa ĩho theri nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ya gũbundithia mwana tu ahĩtũke, concentrate na cukuru, no ti atĩ nĩ kũmũria atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio maragũthĩnia ũngĩenda kwĩitũrũra. Reke njuge hau hena void. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrarĩ na kesi ya mwana ũrarĩ, in fact ararĩ njĩra-inĩ ya depression, tondũ nĩ guokĩte mũhunjia wokire cukuru yao, na mũhunjia ũcio ameraga gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno ahũri a ngoma, na akamera muona mũndũ wĩ ũhana ona muona mũndũ ũracanũra njuĩrĩ agatigia kanyamũ haha Na rĩu rĩngĩ icio nĩcio style iria ciana ireka. Akambia kũmadifainĩrwo maũndũ kaũndũ atĩ wona acoretwo wona mũndũ wothe in fact ya meraga macoragwo na maikaire atĩ rĩu hau rĩu nĩtũrĩmenya twamona rĩu tũkĩmoria hau ndikwenda kuga no mũirĩtu ũcio nĩ arakinyire handũ akĩambia kũmaka ona arata ake rĩu ũguo mũhunjia ara describe rĩ akona Ngai na mũrata wakwa anga ũguo arutarutĩte gacuĩrĩ rĩ ũyũ anga nĩ wa ngoma rĩu ningĩ akora akĩgĩa na guoya performance yake ĩgĩthiĩ thĩ agĩcoka akĩremwo nĩ kũhota kũ function ũrĩa kwagĩrĩire. Mũirĩtu ũcio arakinyire handũ arambia kũgĩa na tarĩ gatiuma gũkũra kĩndũ mũtwe nĩ ũndũ wa stress. Rĩu stress ĩyo ĩrakinyire handũ ĩrathiĩ depression, in fact ona athire nginya na agĩkwo operation. Mũirĩtu ũcio nĩ twagĩire na kwaria nake tondũ rĩrĩ nĩ kũgĩire na mũhunjia ũkire a corrupt meciria ma mwana na mwana ũyũ hau rĩ ũrĩa hau teke ngũtinie cukuru nĩ ũbatiĩ kũmenya tondũ nĩ ndathomire thukuru yarĩ ya Catholic onakorwo nĩ gwakoragwo na CU ngwĩciria nĩ gwakagwo ti mũndũ wa atĩ mũhũgũi na ndĩrenda gũtũmĩra kiugo kĩu delivery ti mũndũ ona kũumĩra ũguo agetĩkĩrwo gũtonya thukuru aya meĩtaga mathiĩ na apology ahunjia rĩ cukuru nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ aya maroka kũtwarĩra ciana citũ. Kaingĩ ona ũkoraga ciana iria rĩu cina ũtongoria rĩu tũkiuge ona ta CU-inĩ rĩ nĩo makoragwo mahetwo rũtha nĩ arimũ namba nene ũgakora ona arimũ rĩ hatirĩ wa kũmonita. As long as chair rĩndĩ wa CU nĩ etanire ni I trust this God ndĩ mwarimũ niĩ no thiĩ obici njikare njigue mahũyũka makenarũrũka kũu na moima ũgakora kũmonita nĩ kĩndũ gĩa bata mũno nĩgetha ona mwarimũ rĩ ahote gũthurania nĩkĩĩ kĩrarĩrio tondũ ta rĩu thukuru ĩyo nĩ kwagĩire na maũndũ maingĩ mũno meyumĩririe nĩ ũndũ wa guoya nginya performance ya thukuru ĩyo ĩgĩthiĩ thĩ. Hũrĩtwo mũno na gũkũ mũno kĩboko gĩcoke ona wĩrĩga thukuru iboko wahũragwo 6 of the best na gũtirĩ mũndũ wakuaga icoke. Reke njuge corporate punishment nĩyo ya maũndũ maya tũrona thaa ici kwaga nĩ tũkwarĩrĩria corporal punishment rĩ nĩ banned nĩ katiba no tũcenjirie gatiba tũtingĩhota kwarĩrĩria kwĩ ũhoro tũrauga atĩrĩrĩ wa dignity rĩrĩ wa dignity ya mũndũ nĩwona wa dignity ya mũndũ ningĩ he mũciari na ihĩtia just finally thĩinĩ wa marũa ũkĩingĩra thukuru nĩ science rĩ ũkerwo ũngĩkanyitwo ũgĩka A B C D rĩ iboko nĩ inya rĩ nĩ ithano rĩ na kĩboko gĩgacoka gĩgatuĩka nĩ gĩthime ũritũ. Society ici civilized mũno like mabũrũri maya ma rũraya rĩ nĩmabanĩtie ũhoro ũcio na nĩmonete it doesn't work ndĩrutaga wĩra hena njĩra ingĩ nĩnjũĩ hena ndũmĩrĩri nyingĩ mũno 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 ciĩ haha na andũ marauga atĩ nĩmakena mũno nĩ inyuĩ atĩ ndũmĩte rendio nĩnjũĩ no ngũmwĩta mũthenya ũmwe na no tũgagĩcira icio ingĩ ũgagĩũka nĩguo nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa ũngĩ mwarimũ wa pipeline morning ndĩritũ Ouko and others arutwo mangĩheo wĩyathi ũrĩa wothe mangĩenda thukuru itingĩthomeka. Mario Nwanjiru morning ndĩritũ and the panelists that council already is have white dresses provoking the minds of parents and making them realize their mistakes as well as ciana upbringing and nurturing. I love her perspective. The school management must have seen signs of rebellion from that student and decided to just ignore. Hi Derito geithiria ageni thukuru nĩ wĩra wa mũciari. Hi Derito geithia ageni thukuru nĩ wĩra wa mũciari arimũ na ciana no nginyagia manyitane othe nĩguo makinyũkie na kĩboko kitagĩrĩire kũninwo the cartoon. Junior wa Gĩthogoro Ndung'u J Muini George Kanya hi Derito Nakuru tuko pamoja geithiria ageni acio Derito iboko nĩ icokio thukuru hĩndĩ itũ gũtiarĩ mĩgomo na thikũ ici no mĩgomo tu. Hena Ngũgĩ Kevin following from Mai Mahiũ niĩ Derito ingiuga ciana cia high school irorwo wega nĩ arimũ tondũ kũmarekereria hanini nĩkuo kũrehaga ngahĩha. Tuna Simon Van Boon I feel parents have neglected their duties mwana thĩinĩ wa boarding school at the age of 7 tukaria maũndũ macio atĩ kũratuĩka atĩ mwana atĩ nĩ mwana nĩ mwana o rĩrĩa arĩ ndaku atĩ mwana wa mĩaka mũgwanja ũkamũtwara thĩinĩ wa boarding mwana agakũra without morals he follows what the peers advise him or her on the same. Kwina Jomo Ryan Githurai Nikodani kwina Martha Ndung'u Monica Nyambura Macharia Agnes Macharia hena mũndũ ũguo ĩyo nĩtwathomera ya Illuminati. SMS kwina Muthoni my daughter ahikĩte Kisumu na niĩ nĩngenaga mũno tondũ that guy is so good. Hey. Na nĩ endete family yake mũno. Phyllis kuma Nyahururu. Ũguo rĩngĩ wa Nyahururu. Hi Derito, I have a cousin form 4 na kila wakati huwa anafukuzwa juu ya kukosa nidhamu. Tena nyumbani huwa anavuta bangi na kwa nyumba juu anaishi na showe. Haona give a big deal. Ona shosho angemwona rĩ, you know, hamuulizagi. Morning Inoro, could the expert and young man explain the belief at mwana wa boarding ni more responsible kuri mwana wa day? Kĩo tũrĩũria kwĩna tenetwa twahũragwo nginya nĩ jirani agĩũkĩra ũgĩũkĩra agĩgwĩkĩra mũtugo. Nowadays hebu ugerie kuhutia mwana wa mũndũ uone the mother's true colors. Tuna ndũmĩrĩri nyingi. Hi Derito, mimi ni George kutoka Thika. Nikitoka secondary nilikuwa na tabia za secondary, but niliingia NYS ambapo I was changed a lot and I was disciplined. Thanks to NYS cause nilikuwa mtu mbaya. I would like watu after secondary school life ikue kila mtu anapitia NYS. Bunge twakena nigutucerera thank you muno Muthoni Ouko na uga no recommend muiritu urario acera cere ukiheo chance niki na nĩ mwakiona ndaikarĩte ũũ nĩ mwega mũno nonga andũ matirathegeta ningĩ tuma na Milka wa Ndung'u nĩ mũtarani twacokia ngatho thank you mũno. Na ningĩ Carrington Heho University of Nairobi Roma Civil Engineering na hena andũ marenda gũkũgeithia ndũgakiume na arua magethi ona kĩrĩa ingĩũria Muthoni rĩ ndagakiuge ũhoro wa airĩtu ndagĩtũrĩrie na kũrĩa. By the way, nĩguo na airĩtu arĩa mahikĩte na gũkũ Fred nĩ maneganaga kana maugaga mekuo mũno? Ndigũte inegene ndigũte inegene aca tondũ nĩ mũndũ wakwa ngũra ngĩciria na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyitanĩra na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nderitu wa Ihũra tũgũtũma na Muthoni Ouko Milka wa Ndung'u hamwe na Carrington Heho na tukugũtiga rwĩmbo rwa Juliani mena wa Kenya atĩ utawala tũtikũrũgama maũru magekĩka. Yei na ihinda rĩega tuonane nawe mũthenya wa Sunday kĩng'ang'a-inĩ kuma thinacara nginya thaa 2 Inoro FM na ningĩ o haha mũthenya wa Monday tabarĩra ya kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Sitasimama maovu yakitawala, ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura wakati kuuza sera, undugu ni kufaana. Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Wadhifa una deserve bila cash ama kashfa. Hii society Kenya wanaeza share nyungu ya busa ama keto ya shisha. Mfuko zinasikia echo, unajua thamani ya mali na size ya kiburi. Eyo ujaibiwa jua unakaa kitu risking jail time, police bullet go. Unaweza argue crime doesn't pay, lakini when it is justice ina pay. Mwizi ana 40 days, 365 days later anaendelea kutopata. Do anything for power, ready to lose their head for presidency. Bora waione kwa currency. Sababu gani si kwa backstage ya Daviland? Nikiplangani nimezoea the same feeling, matatu nikipitia pothole mtaani. Juliani yeah yeah Konda na siezi karanga Tunataka Opportunities ndio kuafford hizo bidhaa. Walisema kutembea kwingi ndio kuona mengi, nimeshinda nikitembea maofisi na dai.